Ino nĩyo mbica ĩrĩa ĩrĩ mathukuru-inĩ maingĩ ma NATHARI kaunti-inĩ ya Kiambu thutha wa Ngabana KIMANI Wamatangi gũkorwo agĩtwarithia na mbere mũbango wa gwaka werũ thukuru cia ECDE, kũrĩa o thukuru wa NATHARI ũrerahĩra gũkorwo na kĩrathi kĩa PP1 na PP2, o ũndũ ũmwe na kũndũ kwega gwa ciana gũthakĩra. Akiaria arĩ thukuru-inĩ wa ECDE wa Lower Kĩhara ũrĩa ũrĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kiamba, Wamatangi ugĩte muoroto wake nĩ gũtigĩrĩra atĩ thukuru ciothe 576 cia mũingĩ cia mũthingi iria irĩ kaunti-inĩ ĩno nĩ ciaheo ũthiũ mwerũ na gwakwo na gĩkĩro gĩa thukuru cia andũ kĩũmbe, itemi-inĩ rĩa kwamba mũthingi mwega kũrĩ arutwo othe. Na tunatengeneza PlayStation ama Play Center nzuri ya watoto ambapo tunaweka zile swings, tunaweka tunnels, mahali watoto wanafurahia kukua. That is the model of Kiambu for our ECD learning centers, and what we have committed to is world standard and world class. Ya kwamba mtoto wetu akiingia kwa public learning center ya ECDE, akiona kwa TV jioni vile ECD iko huko ngambo Finland na Germany, anaona ni kama ile yake hapo kwenye kijiji huko GITHOMO. Oho Wamatangi nĩ arugũrĩtie mũbango wa kũheana rĩgu kũrĩ ciana cia NATHARI, kũrĩa o mwana arĩheagwo ũcũrũ o rũcinĩ, itumbĩ rĩmwe harĩ thikũ 3 cia kiumia na bagiti ya iria o mũthenya wa kana, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie kuongerereka kwa namba ya arutwo kuma 32,000 nginya 38,000 ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe. Every child in Kiambu County now moving forward every week once on Thursday, they will be enjoying a packet of milk that is nicely flavored to be enjoyed by kids. Masenjage na ũrĩa nĩ obitha mũnene rũhonge-inĩ rwa ECDE kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ atũgĩrĩtie ikinya rĩa Ngabana akiuga nĩ rĩgũtema itemi inene harĩ kũgacĩrithia mathomo kaunti-inĩ ĩno, mĩario yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ arimũ a thukuru ũyũ. Under the leadership of Ngabana Wamatangi, for this financial year 2023-2024, we have each ward benefiting from 2 ECD projects, and in some of the ward, because of the vast population that we have 3 ECD centers, and that is the likes of Kamenu ward, Mogoga ward, Nyaduna ward. Iraji nĩ njekete mũno, arafu ciana nĩ irarĩ squeezed mũno tondũ nĩ irahihinyanaga tondũ space ndĩrarĩ njiganu. Rĩu nĩ makenereire mũno ona maroria gũkahingũrwo rĩ. Irathi ici cirakirwo nĩ tũrona nĩ igũtũteithia mũno tondũ nĩ cikoretwo ciĩna wabici na nĩ tũrerirĩrio na ithuĩ kũingĩra wabici icio tondũ tũtikoretwo na wabici hau mbere-inĩ. Oho aciari nĩ maremetwo nĩ kũhitha gĩkeno kĩao gũkũ makiuga ciana ciĩna gĩtũmi gĩa gũkenerera gũthiĩ thukuru gũkĩringithanio na hau kabere. Nĩ tũrona rĩu akorĩa iranyua karia, ikanyua gacũrũ, karĩa gatumbĩ, nĩ wona mũbango ũcio nĩ mwega na ithuĩ nĩ tũraigua tũkenete. Mũkinyĩre o hau na Ngai amũrathi. Ndĩraga thukuru kwanza rĩrĩa ciigua nĩ iranyua iria rĩ, cikenaga mũno cikauga leo mpaka twende tukakunywa maziwa, itingĩtĩra no kona akwo nĩ kamwĩrĩ nĩ karandandũka. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũthoni wa Wanjohi.